menya kiugo. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo menya kiugo, kana na gĩthũngũ know the word. Thĩinĩ wa situation iria tũkoragwo thĩinĩ wacio, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ harĩ kiugo kĩa ihinda rĩu, kana gĩa that situation, kana kĩa ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ maita maingĩ tũgĩkoraga in different situations, kwĩndĩ tũngĩkora tũkenete, nĩ harĩ o kiugo thĩinĩ wa gĩkeno, kwĩndĩ tũngĩkora tũgĩcakaya nĩ ũndũ wa rĩngĩ hena mũndũ witũ ũpacĩte, kana he mũrata waku, kana ona mũciari, kana ona mũndũ wa family, na ũgekora in that situation you are mourning. There is word for that situation. No ĩkore nginya rĩngĩ nĩ ndwari, kana nĩ maũndũ matiganĩte, ũrĩa arenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa situation ĩyo yothe, God has spoken his word, na ũngĩoya kiugo kĩa Ngai, apply in any situation you are, that situation can change. Ya ndwari, ya maborezi, ya mũthemba ũrĩkũ, ya nginya gũtiganio nĩ arata, ya gwĩkora nginya wagĩte kĩndũ, ũgekora wĩ hatĩka-inĩ, wĩ thĩna-inĩ, kiugo kĩa Ngai no kĩ apply in every situation in our lives. Nĩ ngwenda tũigue ũhoro ũyũ ndĩnaguo, na nĩ gũtũrathima mũno. Ngwenda kwaria ũhoro wa the marvelous God, the marvelous God, ũhoro wa Ngai wa magegania, ũhoro wa Ngai wĩkaga maũndũ gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria. Na Ngai ũyũ wega wake, he is also the provider, the provider for everything we desire in our lives. Ndenda tambe tũkinye rĩrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ, tuone karũgano gegũtwaka mũno, tuone ũhoro wa thamaki atatũ arĩa manyitanire magĩthiĩ mbara-inĩ, na me kũndũ marĩ-rĩ, werũ-inĩ wa Edomu-rĩ, maũndũ makĩritũha mũno. Wathoma athamaki wa kerĩ, wanjie ũthiĩ chapter 3, wakinya chapter 3, wanjie kamwarĩ ka mbere, ũikũrũke nginya verse 18, ona no ũkĩrie, na nĩ ũkuona every detail, tondũ kũmbureki kĩra kitu, no kwenda kuga ũrĩa karũgano kahana, nĩgetha twĩrute nako. Nĩ mũthamaki wa bũrũri wa Isiraeli, wakinyire handũ agĩciria, tondũ nĩ aremerwo nĩ mũthamaki wa Moabi, agĩciria nĩ egũthiĩ kũhũra bũrũri ũcio. Na akĩmenya nĩ egũthiĩ wiki, nĩ egwĩta Josafatu. Josafatu nake arĩ mũthamaki wa bũrũri wa Juda, na Juda nĩ ta kuga praise. Josafatu arĩ mũrata wa Ngai, no mũthamaki wa Isiraeli wetagwo Joram, he maũndũ ekĩte, na gwĩ kũndũ ahĩngĩcanĩtie maũndũ kũringana kũrĩa aciarĩtwo, na nĩ tũkuona karũgano gake. Ũguo ndarĩ mũndũ warĩ na mĩgendere mĩega, no nĩ include mũndũ warĩ na mĩgendere mĩega, mũndũ wetigĩrĩte Ngai, mũthamaki wa Juda, Josafatu. Na nĩ acoka ake include mũthamaki wa Edom. Ũguo makĩnyitana marĩ athamaki aigana atatũ. Na karũgano gaka nĩ ũgũkona wega biũ, na one ũrĩa mathire, ũrĩa mekire, na in short, magĩthiĩ werũ-inĩ, magĩtuĩkanĩria werũ-inĩ wa Edom. Na makinye werũ-inĩ wa Edom-rĩ, makĩhũra raũndi kũu, makĩhũra kũu, na makĩũrũra kũu, kwĩhinda rĩa thikũ mũgwanja, na matigithĩtie o ũguo, nĩ makuĩte nginya thigari ciao, na me thĩinĩ wa werũ ũcio-rĩ, after thikũ mũgwanja-rĩ, maĩ magĩthira. Ũguo gĩgĩitana ndumo, me kũrĩa werũ-inĩ wa Edom. Nĩ werũ warĩ mũnene mũno, no ta ũrĩa wĩ werũ ũrĩa ũmaanicaga, werũ ũrĩa ũkoragwo ũhana, werũ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ nginya ũkuĩre kuo, nĩ ũndũ wa ng'aragu, wagĩte gĩa kũrĩa, wagĩte gĩa kũnyua, na wagĩte ona njĩra, the way out. Ĩyo nĩyo situation ĩrĩa athamaki atatũ mekũrire me thĩinĩ wayo, in the wilderness, without water, na matarĩ na nginya kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ nĩ makauma kũu me muoyo. Nginya nĩ makinyaga handũ Joram mũthamaki wa Isiraeli ageciria atĩ nĩngĩ wamaneanire moko-inĩ ma Moabi, nĩkĩo me thĩinĩ wa that confusion, nĩkĩo matarĩ na idea ũrĩa megwĩka, na nĩkĩo nginya matarĩ na maĩ tondũ magĩthirire, ageciria atĩ nĩngĩ wabangĩte kũmanina. Nĩ wĩkoragwo nawe wĩ thĩinĩ wa situation ya wilderness, ũgekora maũndũ marĩa woĩ rĩu nĩ mathirire, rĩu ndũrĩ na idea rĩngĩ, ũgekora nginya uko katika ile hali ya gũkorwo wĩ werũ-inĩ, andũ anyu nĩ magũtiganĩirie, andũ wĩhokete mũno, andũ wendete mũno, andũ ũguo gatĩrĩrĩ,
ingikanyitwo ni thina ri ningakaira mundu fulani ugakinya hindi ukagia na thina ucio wagire gukaira mundu ucio ona thimu yaku ndangioya ona ndangitua ni akuwi ni uri ukora utiganiirwo ni andu othe ni uri ukora wamukitwo ni uri ukora werũ-inĩ wa mũthemba itha werũ-inĩ wa ndwari werũ-inĩ wa thina werũ-inĩ wa gũtiganĩrio werũ-inĩ wa kwehererwo werũ-inĩ wa rĩrĩ rona hau ndũngĩhota gwĩkwo ndũngĩhota kuma hau no point nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ngai ũrĩa wonaga mũndũ harĩa hothe akoragwo na ngai endaga tu o ũndũ ũmwe o gwĩtwo tu o gwĩtĩkio ũgakora rĩrĩ ndwategemea hinya waku ndwategemea arata aku ũrategemea ngai ngai nĩ endete ũndũ ũcio mũno rĩu rĩrĩa athamaki matukanĩirwo rĩ nĩ moririe atĩrĩrĩ nĩ maranĩirie makĩonania atĩrĩrĩ ĩ gũkũ rĩ nĩ kũrĩ mũnabii nĩ kũrĩ mũndũ tũngĩhoya kĩrĩra kĩa ngai tondũ nĩ mendire kũmenya ũrĩa ngai angĩka thĩinĩ wa situation ĩyo ũguo nĩ mendire kũmenya kana kwĩ ngai mangĩrongoria he mũthamaki wa bata mũno ũcio ndandĩra gwĩtwo Josaphatu tondũ nĩ arĩ na idea nĩ arĩ na connection nĩ arĩ na ũhoro wa ngai na nĩ arĩ na idea rĩrĩ nĩ kũrĩ anabii a ngai in that situation ĩyo marĩ Josaphatu akiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na kiugo kĩa ngai tondũ nĩ merirwo atĩrĩrĩ rĩrĩa moragio kana nĩ kũrĩ mũnabii wa ngai he mũndũ amerire nĩ kũrĩ mũnabii wĩtagwo Elisha na Josaphatu agĩkorwo nĩ hamwe ũhoro ũcio na akiuga Elisha nĩ akoragwo na kiugo kĩa ngai in your life ndiũĩ nĩ andũ arĩkũ makoragwo makũrigicĩirie tokorwo ũkoragwo na andũ matoĩ ngai na rĩrĩa wagĩa na thĩna they cannot even pray with you no makwehereire no manjie gũtuĩra cira no maugire ĩhĩ no anga wĩkĩte ũndũ mũru no anga nĩ punishment magũcokie kwĩ ngai ona citagĩrĩire no nĩ wega mũno in your life gũkorwo atĩ wĩna arata menao ngai arata godly ũndũ ũmwe Joram mũthamaki wa Isiraeli ekĩte mwega nĩ atĩ akĩoya thamaki ya thatũ rĩ ũcio Edomu na Josaphatu rĩu nake we mwenyewe rĩu marĩa thatũ rĩ oire rĩ rĩu thamaki ya ithathatũ akĩmoya rĩ nĩ oire mũthamaki wa bata mũno woĩkaine in the presence of God nĩ tondũ arĩ mũrata wa ngai Josaphatu ndagĩrĩire gwĩciria korwo matiana Josaphatu rĩ na mende kwoya ũhoro wa ngai rĩ ndiũĩ magĩathire kũ tondũ nĩiguaga onawe rĩmwe wanaigua andũ onakorwo tiwe wanaigua andũ magakinya handũ makagĩa na mathĩna makĩerana atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ kwa mũndũ mũgo nĩ tũthiĩ kwa mũrogi ũgakorwo hena andũ mangĩgũtwara kwĩ ngai cia gũkũ thĩ ngai citagĩrĩire no nĩ wega mũno gũkorwo wĩna mũrata atĩ maũndũ mangĩthũka he mũndũ ũngĩkwĩra nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya ngai nĩ twĩhinge na tũhoe nĩ tũrongorie kĩrĩra kĩa Jehova nĩ tũthiĩ kwĩ mũndũ tũĩ ũcio nĩ ahũthĩragwo nĩ ngai in this case nĩ mathire kwĩ mũndũ wĩtagwo Elisha mũnabii wa ngai na makinya-rĩ Elisha nĩ aiguĩtete kũmaingata rĩrĩa maitho make monire Joram tondũ toguo kugĩte hau kabere Joram ndarĩ na mĩgendere mĩega na Elisha nĩ arakarire mũno na kiugo just ekũmera just go away ndikwenda kũmuona tondũ nĩ maona ndendaga kuona Joram ona ĩkinyĩte handũ akamwĩra atĩrĩrĩ thiĩ kwĩ anabii a thoguo thiĩ kũrĩ anabii a nyũkwa ũngiuga mũnabii wagĩkĩria ciugo ta icio nĩ bitterness ya rĩrĩ ya Joram aumĩte kũndũ atĩ aciari ake marongoragia ngai cia Baali kana ngai citagĩrĩire nowe mwenyewe ndaigana kwehera ũndũ ũcio no wega wao mwenye kũrĩa manyitire nĩ mũthamaki ndĩragwĩtoretwo Josaphatu tondũ rĩrĩa Elisha onire Josaphatu ehau agĩtĩkĩra kũmarĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa gũtĩa Josaphatu Josaphatu arĩ mũrata wa ngai toguo kugĩte hena mũndũ mũngĩthiĩ nake handũ mũingatwo hena handũ mũngĩthiĩ na mũndũ kũringana na kampani ĩrĩa ũrĩ ũkore maũndũ maku nĩ mathũka ũguo ndagĩrĩire kũndũ ripoti ya rĩrĩ nĩ wega mũno ũkorwo wĩ very careful in your life ũkamenya nĩ mũtwaranaga nao tokorwo rĩngĩ he mũndũ wethagwo aninwo he mũndũ ũkoragwo na maroho matarĩ mega he mũndũ ungodly he mũndũ character yake ti njega na gũtwarana nake
no gukwa affect in a very negative way uguo ni wega kwi ligiseria andu aria godire andu aria uramenya wega ati mena uratana ngai na tugicoka haha kiugo ini gikitararia ni ati liria Elisha amaragiria hena undu amire wa bata muno nikio tuga our God is a marvelous God tunameriria tiriri na meweroini akimera 1 ejai mitaro mareja mitaro na niweroini Elisha gacoka akamera tiriri mutikuona ruhuho ona mutikuona mbura and yet ngai nie kuihuria mitaro yo na mai ngetuone thiini wa vasi ya irere guhoro ucio na ngai nie uturathima muno twi hamwe tugithii na mbere kumenya kiugo giake verse 16 nihode irauga nake akiuga atiri uu niguo riu ni Elisha urauga uu niguo Jehova ekuuga ejai mitaro iyure gituamba giki nigukorwo Jehova ekuuga uu mutikuona ruhuho kana mbura no riri gituamba giki nigikuiyura maai na inyue na ng'ombe cianyu na nyamu icio ingi cianyu mumanyue nĩguo ũrĩa Elisha arauga nĩ ũndũ ũroneka wĩ mũritũ mũno gũtikuoneka rũhuho na gũtikuoneka mbura but yet mĩtaro ĩno mekwenja gũkũ gĩtuamba-inĩ gũkũ gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro marerwo menje mĩtaro where there is no hope magacoka makĩrwo atĩrĩrĩ ona matikuona rũhuho ona matikuona mbura maitho maitũ ma kĩmbere meciria maitũ nĩgetha mbura yure tambaga kuona itu rĩa tũtungĩria tũkona rĩu gũkagĩa na ndariri cia atĩ rĩu nĩ gũkura na rĩu haha hatirĩ ndariri ona ĩmwe maronio atĩ nĩ gũkura ũndũ ũrĩa marendeka meke nĩ mathĩke tu menje mĩtaro ũguo nawe no ũkorwo wĩ pointi-inĩ ya ona ya gũkua kana ya kwĩgera ngero ya committee society tondũ wa maũndũ ũrĩa makũritũhĩire no ngai arenda wĩke ũndũ ũyũ ũmwe na gũkũkwarĩria just obey his word ũkũmwathĩkĩra tu and everything in your life will change ũndũ ũrĩa mekire they never argued with the prophet of God Elisha ũrĩa mekire nĩ gwathĩka tondũ marĩrwo atĩrĩrĩ just dig the ditches ejei mĩtaro na ona mwaga kuona hau nĩ hega mũno ona mwaga kuona mbura kana rũhuho mĩtaro ĩyo no ĩkũihũra maĩ verse 18 ĩrauga ũũ atĩ ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ maitho-inĩ ma Jehova ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ maitho-inĩ ma Jehova na ningĩ nĩekũneana Moabi moko-inĩ manyu rĩu haha ngĩrĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ marendwo mekerĩ nĩ mũritũ mũno kũrĩo no kũrĩ Jehova nĩ mũhũthũ mũno maũndũ mangĩ matũritũhagĩra nĩ mahũthũ mũno maitho-inĩ ma Ngai tondũ Ngai nĩwe mwene kĩrĩa kitu na kĩrĩa gĩothe wendete onokorwo nĩ ũtuĩte wethete mĩaka mĩingĩ atĩa no ũkorwo nĩ tũkinyĩte mũico waku no ũkorwo nĩ ũndũ ũcio ũtarĩ mũritũ mũno maandĩko marauga ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno maitho-inĩ ma Jehova yours is just to obey wĩke ũrĩa kiugo kĩrauga the rest God will fix God bless you and God deliver you from any situation in the mighty name of the Lord.